wa Kameme TV muthegi wa rurire ni njui ni utwendete na nikio hindi ciothe cia kinya muthenya wa Saturday nduheraga hau na ni njui ni uthia na mbere na gutuhoera. Thank you so much we uratwirorera na Ngai witu akurathime na gwike wega. Nindakunyita ugeni na tuthiite ona mbere na ikereka ria mbere ri ni ikereka ria keri we uguthikagiriria thiini wa Kameme FM. Leo nawe utaimana hakuhi na radio leo we waingira thiini wa TV. Karibu sana thiini wa studio cia Kameme FM. Tukimemerekeria guko DSM Place ni twina ageni aria tulikitie kuonana nao kana marikitie gukinya guko na ni andu ona magereire maundu maritu na ni njui Ngai ni agucoka amonekanire. Karibu sana na Ngai agwike wega. Maito we haha akunjirite uhoro wigie mwana wake wa kahi worire okuma 1978 ginya muthenya wa umuthi ndarionekana na miaka 4 na niguo rugano ru turathi na mbere niguo tugerie kuona kionia kia ndeto iyo. Maito wanjira ati getagwo no ritwa getaga Mbogua muno. Getagwo Samson Mbogua no getagwo Mbogua. Wari na ciana cigana hindi iyo? Ndio ndari na ciana 3. Ciana 3? Ndari na ciana 4 hamwe na kau. Mbogua ni wari munini? Mbogua ni wari hari kahe kairitu. Okay. Kari kanini. Mbogua ukimutiga wathi kugura iria? Ndathi kugura iria. Hindi kwari ku? Kwari Naroko handu hetagwo Miriri Ndamata. Miriri Ndamata. Gatauni getagwo Ndamata. No area yetagwo Miriri. No riu kabire riu hau twaikaraga ri riu hagitwo Ndamata. Tondu ni ona ndikarite miaka mingi ndaumite na kumwena wa ruguru kundu witagwo Kipkabusi Eldoret. Ngoka riu maitu ni okite riu ku Naroko kwa muru wa maitu. Ngoka riu kuona maitu. Riu koguo mwana oreire Naroko. Riu mwana oreire hau Ndamata. Kwa muthuri twaikara kwa muthuri wetagwo Mbua nikuo twakomborete. Niguo mwakomborete. Ginya muthi we nduri mwana ucio. Ginya muthi. No ni joni ukoretwo ugithikiriria kana ukirorera tabarira ya Njanjo ni njui murumiriri wa Njanjo. Na ugakirorera ugakiona ria Ngai arigaga ciama. We nawe ngoro-ini yaku wiraga atia? Njiraga Ngai mwana ucio ri kuringana na uria njiguaga Kameme gakiona ciana ni njuga mwana ucio no akoneka na ngaigua maundu maria urera atumia na maundu maria Ngai araringa ciama kono no wakwa ni akoneka oro rimwe niguo wanjira getagwo Samson Mbogua Mbogua na we witagwo Miri Jeri Kariuki kana Washu kana na mwaikaraga itura ritagwo kiria Ndamata no irio itagwo Miriri na Ndamata. Riu hindi 1978 ri tondu aingi maroya kamera haha uguo ndikuona ta he mundu wari hindi iyo ya 1970s iyo ri ni gwakoragwo na mbica kwahuranagwo mbica no kono kwahuranagwo mbica ri ni ndiakoretwo ndimahũrithitie tondu ni nguririkana mbica ona ikihuranwo ri ciari na mundu uria wahuraga mbica gicagi ndari matiari aingi na ahituka riu hindi we ngidio riria goka ni njui mbica ringi no yage gukorwo ringi no hatikiri thina mwana ucio kuma orari ni ndanyitirwo ni murimu ngirwara cukari ngirwara pressure riu ni ona ngoragwo ndina mathina maingi muno o kundu ndahuanite tari kuguthuka mutwe no Ngai ni agicokire akindeithia ngithie thibitari ngicoka nomo no ti biũ ndirenda uge wi biũ riu ndirenda tondu ndirenda ciugo cia kanua gaku nicio iciumbaga maundu maria tukoragwo namo na kana maria tuonaga kana maundu maria tugeragira rera kumanagia no muthe ugage we ni wahonire murimu ucio wa meciria na wi biũ ndirenda uge uguo ta njira wi biũ ndahonire na wi biũ na ndi biũ uguo niguo ukuri thiini wa ritwa ria Jesu na ndireka ri ngwenda wiki uguo ri ene njui ni ugerie mathina maingi na andu makiaria maundu maingi andu ni maragia maundu maingi anga njigua andu makiaria ni vendirie na tondu ni nyonaga andu me makiri na ciana nyingi ona acio marakiuga ri makirega ukiendia niki acio makiugaga uguo anyway andu matiuragio na kanua ke mata gatiaga wa kuga na ndenda ukunengera ndagika imwe maitu waririe mundu gwitwo Mbogua kanua ni kari hinya wa kuingata na
gwita mundu ita mundu itambugua mwire we wigukwo na wita wamberie we witagwo na kuria moikaraga na wite mbugua. Niĩ njĩtagwo Mary Njeri Kariuki kana Wacũ tona ũrĩakwa na mbũgua nĩ ngoragwo ndĩna kĩeha mũno tondũ kuma na rĩrĩa worire niĩ ndaikarire ta mwĩrĩ wakwa wathũka. Niĩ mbũgua nĩ ngwendete tondũ ona ngiraga ũguo ndakũririkana nganjia kũrĩra ndĩ nyika. Mbũgua ona ũrĩa ũkoragwo nawe ndamũhoya amũrehe gũkũ Kameme gũkũ gwa Kameme nĩ akwamũkĩrwo na nĩ ngũmwamũkĩra wega na ngene tondũ nĩ akĩndereire mwana ũcio na ndingĩmũtuĩra mahĩtia no Ngai ngĩmwĩra amũtũrie o toguo arandereire mwana. Rĩu niĩ ona ndiĩ ũndũ nguga ndĩ gũkũ gwa Kameme na ũngĩigua no ũke gũkũ gwa Kameme no ũke na ũkore maninyarĩ na akoragwo e gũkũ no ũkĩmwĩre mwana ũyũ nĩ kũmũrogota ndamũrogotire kana mwana ũyũ ndamuonire gĩthemba kĩna. Thank you so much. Ndiĩ ũndũ nguga. Thank you so much anyina wa mbũgua na kĩndũ kĩrĩa niĩ ngũkũhoera kĩndũ kĩa mbere nĩ thayũ wa ngoro na mũrimũ ũcio wa meciria nĩ wahonire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na wĩ mũhonu na kumanagia na ũmũthĩ rĩu we ũikare ũguo. Mũnengerie gacibuya. Maya nĩ mathĩna marĩa makoraga andũ na magakora aciari na he maũndũ matũrĩte na andũ na ndiecirĩtie ngĩambĩrĩria tabarĩra ĩno atĩ maũndũ nĩ maingĩ gĩthemba gĩkĩ. Ona nyina wa mbũgua haha kuma 1978 nginya mũthenya wa ũmũthĩ atũraga na maithori na mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga nĩ mũndũ kũgĩa na kĩeha na kũmaka. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũcinĩ wa ũmũthĩ nyina wa mbũgua ekuma gũkũ mũndũ mũgarũrũku na nĩ njũĩ nĩ tũgacemania na mbũgua na tũmũneane moko-inĩ ma nyina na maithori maya nyina araita magakorwo me maithori ma gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyina wa mbũgua wĩ ta mũciari nĩ ndĩra ngoro yakwa naniĩ nĩ raigua kĩeha nĩ tondũ waku no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũĩ mũno makĩria koguo ndakũhoera thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nyende uge amen. No nyende uge amen nyina wa mbũgua. Amen. Rĩu rĩ niĩ ngũkwĩra Ngai ũcio twatigĩra ũthiĩ na Ngai ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩgwĩta na tũgacokeria Ngai ngatho. Kĩrathimo mũno na Ngai akoyo hinya rute wĩra ũyũ ũraruta. Amen. Wĩra ũyũ nĩ mwega na twona Kameme-inĩ nĩ tũkenaga tũkauga mwanake ũyũ nĩ erutĩrĩire na Ngai akĩmũrathime. Amen. Ũcio nĩ ũnabii. Nĩguo. Amen. Niĩ ndamũkĩra ndeto ĩyo na kumanagia na ũmũthĩ ndũkahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ambĩrĩria gũkwĩra atĩ Ngai tũma mbeca cigana ũna atĩ Ngai maninyarĩ aroigire gũkũ tũtirĩhagia ona ndururu. He mbeca wĩtĩtio. Koguo ithuĩ nĩ wĩra tũrutaga nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩkorwo rĩkĩgocwo. Wendenda ume no nĩ ũkuonio nĩ Njenga ũrĩa kuma Njenga nĩ mwanake ũcio mũtungu mũceke ũkũhorera oro ũguo. We mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ na gũikara ũgĩtũhoyagĩra na ũkĩhoyagĩra ndungata ici cia Ngai ciũkaga gũkũ. Ũyũ nĩ mũtumia wĩna maithori maingĩ, nĩ mũtumia wĩna ruo rũingĩ. Njenga rĩu no ndutĩre maitũ. Okay, thank you. Na ndĩrenda o gũkũririkania atĩ ndĩna ciringi ciaku ngiri na ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na ndeto yarĩ haha mũtumia wĩho family yarĩ ho yokĩte nĩ tondũ family ithatũ ciokire nĩ tondũ wa mwana ũmwe no Ngai nĩ agĩcokire akĩonania mwana nĩ wao na ndeto ĩyo he ũndũ ndoigire ngiuga he maũndũ mahithĩtwo rungu na itangĩahotire kwarĩria ũhoro wamo ndĩ haha na nĩ tondũ nĩ ona ndĩrĩ o haha wĩra wakwa ti wa gũthũkia nĩ wa kũgeria kũhonia na he ndeto itangiugĩra haha na icio tũrakĩdeal nacio na gũkũ thutha no tũtianengerire aciari mwana ũcio nginya twambe twĩke maũndũ maigana ũna nĩ tondũ mwana ũcio tũkĩrora he maũndũ maigana ũna marathiĩ na mbere kana agereire
ona family yo hario maundu egereire na twarikia go solve maundu macio ne tugwiricoka tuneane mwana ucio no tukumuneana biyo kirika tugwika ni njui ni tugucokoro hana ni njui ni gukorwo kwina andu a wendi mwega manginyita mwana ucio tumutwere twatwarire Wanjiru boarding school athomere kuo agacoka agathie akainuka akageithia andu arikia agacoka nginya hindi ria kurigia na kamubango kega kana kuri kiundu kiho kiamba giathira na ndeto ni njui ni tukuruta. Thank you so much na nederwo kuria mwena wa Nyahururu mitambo ina Karagaca koguo andu a technical department please ni wega muthondekere andu mitambo. Thank you ko Laikipia thofiri Laikipia mitambo timega na ni maramisi Njanjo no kamiria bete guthondekwo no nyende ikorwo ukihuvira Kameme TV. Thank you so much na thank you ni tondu wa andu a Naikuru indo na muranyandikira na George Kagima asante sana na Ngai amwike wega ugeithie nyina wa Wangari na no turioka my sister ogwitwo Kivui happy birthday igiuma guku itako wishete happy birthday gutigioka wega my sister wa maitu happy birthday ndeto icio ingi ni ngomanya ni atia no nginya uriria kanyama straight away nginya hari rugano ruru rwitu na he my sister we haha na rugano rwake ruhana tao rigi na ndikwenda kuruthie mbere ndirenda eheanire my sister kuri mwega. Okay, ndi mwega muno. Uhoro waku? Mwega muno. Uhana atia? Tiri na uru. No we yumiriirie. Ande yumiriirie na Ngai. My sister we haha korono warugame no muone kuguru gwake ni kuohe ni gwikiritwo plaster na ni tondu wa maundu matiganite he accident yagereire. My sister witagwo u? Okay. Aberere kejo kanyaga kaganchokeri manyare ngatho na timu amaritwa njitagwo Ruthu wa Ngari Maina kuma mwena wa Githunguri neguo Kiambu riu ri he kiria gikureheta guku niki gikureheta guku ono uri ona ruo rwa mwiri ndeto guku ni mwana wakwa worire na ta he karugano gwathiri atia. Okay tokirire ta mithenya iri iki gigia cuguri giuga thie nginya pole sorry ni sawa. Okay ngoko ni gwitikiritio maundu macio thina mbere. Okay thank you. Okay gioya thabari yakwa ngiuga guthi nginya Kabete Technical to nikuo ndathomaga ndakinya tauni ri niguo ndakorirwo na confusion to ndiarĩ na mbeca njiganu ndakinya tauni ngiona handbag yakwa ndiakuire mbeca njiganu na ndoete kana gakwa ngagakua rĩu ngĩkĩra bara rĩ niguo ndonire mũtino wa ũyũ mũtino wa bara niguo ndagũthirwo nĩ ngari ngĩkora harĩa ndeiguĩrĩire rĩ ndekorire ndĩ handũ thibitarĩ-inĩ itarĩ na mwana wakwa. Aya we mwiroreri wa Kameme TV ni watuthikiria kwa Kameme FM etwe hana uguo niguo gugikaire andu ni mageragera maundu maingi pole sana na witagwo we nie njitagwo John Maina nani baba wa Ngari we ni baba wa Ngari we ha na mutino ugikihanika wa bara oimite mucii mweri 29 rucini ida twaiguire ni okira to akirio na mamu wao kai okira tene atia kiuga renda kuinainia mwana nigetha akomia hu mwana utarari uhoro wake ri aiganaga atia ni ka mwaka umwe na riu hindi utararia niri ni May last month kwa mwaka umwe na agikeinainia mwana iri tutiacokire kumuona ringi tondu ni guthia thire na ndeto roiga ari na stress na depression ni ari student wa Kabete Technical ni athomete kite cooperative and management etagwo Ruthu wa Ngari yes kothi atewekite riko. Okay ndekire diploma in cooperative management cooperative management ya 2013 2015. Okay iyo ri no wekite ukiona mutino no warikitie
nä ndarä kiri 2015 2015 he kaå ndå kå njä raga gå korwo wä giä nä arä na depression rä u nakiuma må ciä arä na depression rä u agäthiä twacokire gwätwo kå muona mweri 3 ona å horo å cio warä kå gwa Kameme tå gä gä turwe stage ya Nissan ya 120 nä ndaripotete na OB number 48 rä tå gä gä thiä na tå teithä tio må no nä OCS wa gä thå ngå ri na må nene wa CID nä guo twakä rirwo tå må tware kä ambu agä thiä agä kehå rwo mbica ya må twe na magå rå agä korwo kå gå rå kå mwe kwarä kunä ku agä kä rwo ihiga rä rä å rona na rä u hau mwetä rwo we nä woä nä oimä te na mwana nä oimä te na mwana oimä te må ciä gwakwa na mwana rä u nä wetä rwo ndetä rwo å yå atarä mwana ndeto nä wamå ririe ndemenyaga onani ndamenyaga kana nyina rä u nä guo kå rä a agwetire rä nä twarokire na CID kå u kamå kå nji na tå gä coka tå gä thiä Kenyatta thibitarä tå gä kä rorerwo kuma hä ndä ä yo Tuesday nginya Monday hä ndä onekire na tå tionire ndarä kuo mweteirwo thibitarä mwerirwo arä thibitarä rä kå we oigaga erirwo nä Kenyatta tå gä thiä nginya kuona CID tå gä kä rorerwo tå kä rwo gå tirä må ndå ta å cio warä kå u Wangarĩ rä u rä we å kä gå thwo nä ngari rä warä kå ndarä kamå kå nji aiga nä ĩria ya kamå kå nji gå kå taåni to hau å gu nä o ndirikanaga wa må ico ndarä na mwana å cio ndä må kuä te wathiaga kå kenjokere rå gano ndoria atä rä wathiaga kå hä ndä ä yo rä u ndendaga rä u nä guo njoe matatå nyinå ke rä u hä ndä ä yo nä guo må tino wakä gä ire nä guo ndokire ngå thä two ndiä kana nä nduthi kana nä ngari koguo we ndå menyaga kä rä a gä a kå gå thire ona ndiå thibitarä ä yo ndakomete tondå niä ndeigua rä ndekorire gatanda-inä ga thibitarä rä u ngä hana ta meciria as in confusion nyina wa Wangarĩ ithe wa Wangarĩ sorry no wakå hå rä ire thimå ndahå rä irwo nä kacini yake ĩkoragwo stage gä thå ngå ri tani å rä a wokire nake ngari ä rä a mokire nayo rä Wangarĩ rä tani å cio no wagä rire ciringi 50 kacini ya Wangarĩ koguo kå menyithio Wangarĩ nä må gå the nä ngari we wonire Wangarĩ nginya oimä te thibitarä kå u rä u okä te rä u Wangarĩ rä u rä ndeto ä yo nä ndamä igua na å guo nä guo gå gä ikaire na nä pole sana rä u mwana twambe tuge rä u nä wathondekwo nä wekä rwo plasta na kå gå rå no kå rahona ona to plasta ndahå rangä two kå ndå nginya å thiå nä agå thä two haha na haha na maru merä ndiahotaga gå thiä ndä royanagä rwo må ciä na we må thikä rä ria wa Kameme FM na we å ratä rå rä ra thä inä wa Kameme TV nä waigua ndeto ya Wangarĩ ne gå kå na rä u tå retha mwana wa Wangarĩ ketagwo Leon Mũngai nä wa må tumia wä tagwo Wangarĩ na Wangarĩ gå kå na Wangarĩ onire må tino nengera må irä tu waku onire må tino wa barabara harä a area ya kamå kå nji na andå a kamå kå nji ndamå geithia må no andå arä a makua na mä gogoteni ndamå geithia må no andå a turorä ndamå geithia må no na andå arä a makoragwo na matuka kå mwaya gå korwo rä ngä nä mwonire rå gano rwa Wangarĩ må ndå wa gå thirwo nä ngari na mwana na rä ngä mwana å cio akĩoywo nä andå a wendi mwega makä må thara no twende kå menya angĩkorwo nä må ä kå rä a mwana å cio athire kana kå rä a atwarirwo no nyende å menyithie kå hä tå kä ra Maninyarĩ original fan page on inbox kana thä inä wa email address yakwa nä johngĩceha77@gmail.com na thaa ici no å nyandä kä re oro rä u agĩkorwo nä å ranjigua kå hä tå kä ra må tambo wa 20014 Wangarĩ rä u kana gaka karioni gaka rä na nä guo gegathaka rä rä u ndå rä wakona kuma hä ndä ä yo ndirakona kuma hä ndä ä yo na nä ko rä u tå retha rä u ndä renda warie ngå nengere ndagä ka ä mwe å rorete kamera ä no neno warie warä rie må ndå å rä a å ngä korwo
akuaire mwana tondu ni njui njitikitie ni mundu wa wendi mwega na ni megutwira mere wi guku na ni urenda mwana waku. Haya, no mathaithe. Okay. Aria othe ungikorwo kinjigua njitagwo Ruth wa Ngari. Ni ndonire mutino hau Kamukunji. Mundu ucio watharĩire mwana wakwa hĩndĩ ĩyo ndonire mutino. Ndagucokeria ngatho muno. Thank you ni urokoretwo ukimurera. Ndacokia ngatho ni urokoretwo ukimunderera wega. No ungiona kanya no one kwerithĩka gwakwa unjokerie mwana wakwa. Tondũ nĩ ngoragwo na meciria maingĩ. Rĩmwe ona ndagĩa meciria thiaga ngakoma. No ngũrie na gĩtĩo angĩkorwo nĩwe wagatharĩire no ũkarehe gũkũ kwa Manyarĩ gũkũ gwa obici cia Kameme kayũ ka mũingĩ, kana ũgatware hakuhĩ na borithi o yothe kana children home o ĩrĩa ĩngĩkorwo hakuhĩ nawe. Nĩ mandehere gũkũ. Marehe gũkũ. No ũrehe gũkũ kwa Manyarĩ obici cia Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Na uyu niwe mwiritu ucio turaria uhoro wake nyina wa Leon Mugai. Na bisa ya Leon gwiciria uguo iyo niyo bisa ya Leon. Na ni njui Kameme kayu ka muingi tabarira ya Njanjo tweranire ithuothe tukamithikiriria na tukerorera niguo ugatema itemi tugateithia mutumia toyo na Ngai witu ni agutwika maundu mega. Ndero ikare gwe kamera eno egi ni tondu niwe kuhota kumenyita kia wega. Ucio niwe Leon Mugai na nyina wake wa Ngari guku na guka wa Leon onake guku na ni njui Ngai ni agucoka aringe kiama. Thank you so much. Ucio niwe Leon Mugai. Thank you Facebook. Anaiona vizuri. Thank you so much. Guka wa Leon. Wewe wetagwo Mugai kana? Niwe watuitwo. Njetagwo John Maina. John Maina. Riu ri tugwika uguo ni njui ni ngumwita ringi. Niguo. Ni undu wa mathaa ndenda mumire. Mukuonio uria mukumani no Ngari. Niguo. Ni mukuonio ni acio ni mundu gwitwo Njenga hau. Na ni ngucoka ndimwite wa Ngari ugie na hinya. Ndakena muno. Na mbica niwe no ucoke nayo to ni ndicoka ngwitia. Ithe tutikagoca Ngai ndarehe atwarehe kiria. Leon. Niguo. Twakena muno murathimagwo ni Ngai. Murathimwo muno na Ngai amwike wega. Amen. Thank you so much. Guku ni gwa Kameme kayo ka muingi tabarira ni tabarira ya Njanjo ya Muturire. Na uguo niguo guikaraga na Ngai ni acokaga akaringa kiama. Na nguririkanie ni nguthomeire maandiko rucini na ni ngwenda ona wa Ngari na ithe mamenye ati maandiko ma Ngai thiini wa Jeremia 29 verse 11 yugaga for I know the plans I have for you. Ati nie Ngai ni njui meciria maria ngwiciragia meciria mega na ti meciria mauru. Ati muturire kana matuko maku ma kurigiriria kana ndeto eno ikarigiriria na uhotani. Ndenda gukumiriria wa Ngari mwana wa fanyu ati Ngai ndeto eno ni amihaririirie kwigocithia nayo. Nayo ratuthikiriria. Thank you so much.